Gutiri kindu thiini wa thi githaka ta sex na ndifati gukorwo boring. Ura weciragia he angora weciragia niyo ifati guikarwo. No kiria wakora ukagithie ukehari ugacoka thie ugirogaruke ucenjie angoyo ukambia kuga shindwe katika jina la Yesu shindwe Saitani asidwe na Mungu. Thaisi ndirendo hingure maitho utige gukorwo bedroom. Riu ndirendo korwo na hauja Iko guguruone we gidogira guguruone iyo na kagasi ndi kare kameko ndu mangiro kwa iguru wakori no meke undu giteine farafara-ine. You are speaking now anywhere everywhere tondu mutumia ni erirwo ni society ndakanarie nikio aingi matetekagira kuga uri endete uri witikite uri wina awareness area yo uri witikirite mwiri wake uri uri ni akinyaga handu agakinya ageka style wingi arikio ngimuria arikia yuragia iguikarite ate maguru macio makinyire ate na kundu we uhoro wa sex ti wa guita kana guita ni twika ate yo ikaraga de uhoroku Rumi gete tobe tucokire ngigatho ki explain nagari hari aigire kiga kiuri niguo ikarite undu mwega undu no kiubora mbere undu utiri undu itangigarurikai mawe kai mutumia ri tutire ko wothe ni tondu wa muthuri waku na tweherie mentality yo ate nginya sex twiciragia wikaga uguo ni undu wa mundu ucio ungi no it should be about you na ni mwendaga na nituire mwendaga na nituwe na niwe kaine thi yothe na ona matuine na gutiri mundu tendete mundu wothe ndiendete ai nginya kahari yo ratu ya video. Yes, but that is very true. Ugiwe mutumia uranunga wega acoke akorwe mutheru au ni ho guthiaga sense ya smell tathi haya tathi toro ni riu ndihodi nginyira ndi mbere to cenjie environment kwaja hau ni ho muno riu kwaja hau ni ho muno environment ma mutikoe kama tika mutware hale murango-ini mutwike ninyu konjika ka murango ati mundu angikia tithikare na iyo nginya bedroom ni kuri gasturu waku gutire gasturu ni kuri wako na kauli no kanyitwo getagwo sina tabu kara igu kau ni konjigagira mafuku ni gasturu gakwa ni gakuigira mafuku ai kau no kanyite oguo mwe no akinye oguo kayora menyerete ndiro ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ugima mwega wa mwiri tabara itu ugima mwega wa mwiri ukaga guteithiriria ukorwo kimenyo ro gikara ki uturo na maundu maku mathina be ukorwo makigacira ithwe tukwiraga haha niho tukoragwo tukiaririria ndeto ule sifati uko sikiariririo kuri utangigwa kundu kungi nikio tukwira u ni mucie wa ikeno na guthoma nigetha gutigira maundu maku mothe ni mathina be ukorwo makigacira nie njitagwo ngugo wa Karaja MC mumbui wa mbere ya mariuga kwa mukene moko meri thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi nigetha tukorwo tukiaririria maundu ngurani ni ukoretwo gituria ciuria nyingi muno na nikio tukanea tukorwo tugicokeria ciuria icio ciothe na ni mwako wako ni tinambe korwo subscribe no gishare no comment na ngora hingo ciothe gushare na gusubscribe gutikindu rari hiyo no njira ya guthina mbako gutu support na tukagucokeria ngatho cia mwanya muno umuthi turaka na mwaki tondu tata wa mada so twinake guku anake aratoga gutoga ena ngui iratoga gutoga wageria kumuona ni ukumuona nikio turakunyita ugeni thiini wa tabara ya muthenya umuthi na umuthi ratwamukira imwe kumagia county ya Nairobi guku twi kuria Nairobi na nigo tukwira niki tukire gwika macio mothe ni tuko twikunyita ugeni nigetha ukorwo twana hamwe na ithu thina ko keni hamwe na ithu ni tuko twitwana na njira njega karibu sana tugakunyita ugeni thiini wa tabara ya itu tata guo ndawakiruo ni aroka Nairobi na ngwere kirite iko smart kuriga ero ndia guka Nairobi araire iratu na ndetha gwetagwo off shoulders nigetha okerwa atioka kanairo but you look sexy. Oh, yes. Thank you, you guys. Just feel good. Mudu igwa gatero guo. Kana anataga. Kuigwa ega. Mute. But then ni kuri ngurani ya murio na sama. Those are two different things. Can I explain it to you? Please do. Samari ni kindu mundu age taste.
okay taste no ta sukari ugu no murio ndiguanagirwo tondu it's a feeling you feel ndungitarire niki undu kiu ndungeta gutaririka rugo ndiguagerwe sexy tajira ugo ringi wanjira ndakwira te you are sexy oh my god ni wewe wanai jigwete ndiroka Nairobi nireke ngwire ndiraire toro Tutiarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. By the way, you are smart, you are everything. Kuringana na ũguo hana kuma kũgũrũ-inĩ nginya kĩao na njitiga no njirũ ta sandũrĩte wega. Awethiĩ kũrĩa ũrathirwo nĩ style. Ĩno nĩyo style ndwanenyejetwo gũkũ. By the way, sure. Rĩu mwaka ingĩ gĩũkire gũkĩwakilisha ndiendaga gũkwangusha. Karibu sana. Mafanzi maku matige kwĩroreire harĩa ũguo. Rĩu nano nĩmarona ũrĩa ndĩ mu sexy Na era ũndũranjũragia kari ndendi yakwe bakoretwo bakĩnjũria atĩrĩrĩ Karwa hana atĩa nĩ arĩ mundu mundu kana wiho mwiroreri wakwa mundu eho na nĩ mundu rutaga wĩra mwega wĩra mũkinyu na wĩra mũkindĩrĩku koguo mundu eho ũcio ũrenda kũmũria mwiroreri sorry nĩ acereirwo karibu sana geithia mafansi maku mafansi makwa ũhoro waku Nĩndĩretikia nĩ ũkoretwo wĩ mwega thengiũ mũno kĩndũ ngũgĩatana kwĩra nĩ atĩ tũgĩũka Nairobi rĩ twĩ barabara-inĩ tũkinyire harĩa mũthaiga na kuma na jamu na nĩ tũgũikũrũkĩte icio tũgũthiaga tũkĩinaga andũ mafans maitũ matuona mamwĩra ngũgĩ wĩ mwega mwena Karwa geithĩka ico ithuothe tũmwendete mũno ũguo mũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera niĩ ta Karwa your health coach nĩ ngenete na ndĩrakwĩra twĩna subscribers 9,000 tũrorete 9,000 mekimbia ũguo ũthiĩ harĩa Karwa your health coach ũsubscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma mwena ũrĩa njaragia na gĩthũngũ ndũkone ndukangue this but I'm so happy ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ support iria mũtũhete ona tũgakĩhota kũgũra gakuo kega ũguo tũgatũmĩrwo gakuo kega by the way nĩ ona mũndũ no akwatũmaga nguo eciria gũtũgũrĩra gakuo mũndũ nĩ tumaga nguo no wende by the way sure you know maũndũ maya rĩu tondũ ndehire gũkũ rĩ tukire na gũkũ turehirwo kahe mũndũ ũrahũrire ngeta tondũ niĩ kuma rĩrĩa njũkire mwĩroreri ndĩte breakfast nireke ngwĩra ranji ĩrĩa ĩ gũkũ gũkũ no kũnogona iranogona gũkũ no kũnogona nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ na nĩ ũkũnyua mũcibobwe wa maĩ maĩ matheru matarĩ na maũndũ ũria atĩrĩrĩ hihi he mũndũ ũraringire ngeta tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa andũ metagwo Lucky Miles andũ aya a thabarĩ kaina mawe nĩ ũragwĩrĩire atĩrĩrĩ kamata rĩu rĩ andũ aya a thabarĩ rĩ metagwo Lucky Miles rĩ wĩra wao nĩ gũkorwo magĩtwara andũ kũndũ ngũrani rĩngĩ mũndũ enda gũkorwo agĩthoma ta rĩu nĩ tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ tũrorete Christmas andũ Christmas nĩ hena mũndũ ũngĩenda gũthiĩ Masai Mara hena mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũndũ kũrani nĩgetha akorwo agĩceria family yake kwĩna mũndũ ũngĩenda gũthiĩ nja ya bũrũri kwĩna mũndũ ũngĩenda gũkorwo arĩ gũkoroko kũndũ ngũrani kũndũ kũrĩa angĩenda gũkorwo gĩcera rĩu acio rĩ rĩu wĩra wao nĩ gũgũbangĩra ukamahurira thimũ ukamera one ndenda gũtwara family yakwa mutumia wakwa na ciana ciakwa marĩ ithatũ ukamahurira thimũ wamahurira thimũ rĩ ukamera destination iyo urenda gũthiĩ like for example in Kenya nĩ kũrĩ Nanyuki nĩ kũrĩ Masai Mara nĩ kũkũngĩ ũĩ Mombasa nĩ kũkũngĩ kwa nyuma tara na gũtara paize ndikanime kwĩka reservation to gũtikĩrĩra mũkawa ndikiwĩka nimeka rĩu rĩ Lucky Miles wĩra wao nĩ ũcio ũmahũgĩra thimũ nĩgetha makorwo magĩtwara destination ngũrani nĩ megũkũbukĩra flight wenda gũthiĩ na ndege ũgathiĩ nayo wenda gũthiĩ na mũgithi ũgathiĩ na mũgithi wenda gũthiĩ Masai Mara na ngari ũgathiĩ nayo makũbukĩra wĩra ũcio tondũ wĩra ũcio nĩ very hectic rĩu nĩho maroka gũtwara kũndũ ngũrani na rĩu tondũ niĩ nyendete thabarĩ tarĩu Christmas wĩna kamũbango kaingĩ gĩkwĩra wena nĩ ũra surprise ira mũciĩ no nyume thutha wamenya nĩ mũndũ ũrakĩndwara ndahota gũka ngore gũgĩka atĩ rĩu rĩ nĩgetha mũbange thigũkũ tondũ tũrete Christmas rĩ no nĩ wega tũrĩkorwo tũkĩra mwĩroreri atĩ woka kambuni ĩno ya Lucky Miles ũgũkorwo ũgĩbangwo kĩrĩu ũguo ndũrabatara gũtinda wĩna ma stress maingĩ no thimũ kũmahũrĩrwo mere atĩrĩrĩ nĩrenda gũtwara family yakwa Christmas nĩrenda gũthiĩ rĩngĩ andũ arĩa mathiaga business njĩra ta Dubai Madagascar Mexico Djibouti nĩ njĩra ndĩgo ndamenyeire kũ America kana Nairobi gũcanũrĩre atĩ ndĩ mũndũ mũthomu nĩ mawĩra ma gĩteni yani kũndũ kũu guothe ũrenda rĩ no kũmahũrĩra thimũ nĩgetha makorwo makĩkũbukĩra maũndũ macio mothe na mena experience koguo atĩ ndũkorwo wĩna mathĩna no kũmatarĩria reke ngohe namba ciao namba ĩ nĩ last week ndĩrarĩha thabarĩ na nĩronire reke ndĩrarĩ na stress kwa ndĩramoĩ ndũngĩka atĩ kwĩna mũndũ ũngĩ ningĩ ũngĩkorwo nĩ arenda gwĩka ũhiki
na renda guthii honeymoon no riu ringi hinde tondu mutio-ine mo mwende guthii kundu ati mungikaya mutiko iguika hau muno asi honeymoon mungirenda korwo ni murenda gutarwo ringi mwina uhiki kana ringi urenda gwika uthoni waku kana wina event yaku no wende kurikomenderwo kundu kuria ungithii wikire ucio niguo wira wao so riu marakuheria stress icio ciothe na namba yao ya thimu ni 0768 0768 070 583 0768 070 583 Ogwo tu maica maku makorwo memega kuguo werenda gukorwo githika holiday thiini wa Christmas kundu kuria guothe urabatara riu namba wina yo na ni njui murori wakwa wa mbica ugwitwo Kahari ni arakuonia maundu macio ngurani nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira ngwitira ni tondu wa riri tondu tugithiaga na mbere ni ati kwina ciuria cikoretwo cikiurio na ciuria cikoretwo cikiurio ni ati riri wa mbere kwina andu maroiga ati ni urari uhoro wa andu kumundana wega so they are recommending you for that na athuri maraigire ati ni uratara atumia ao nigetha mahote gukorwo magithii na njira njega but before we do that kwina andu ingi makoretwo makiuga sex is boring kai boring ni boring tondu riri riu kuringana na kuringana ure hana ni atiriri wira wa mundu uyu ri no guka oka ri agaikara oguo so we want riu nimenda kana wina njira imwe tungihota guthomithia andu aya nigetha makorwo maki adventure we can call it sex adventure da makumaka no nda hau kana atajia kinyothi wako ni kurigwa tondu we mundu maku makombe wega tondu koroyo ndukatio ona ndiciria no ko we boring tondu riri utiri kindu githaka madakwira kutiri kindu kuri na kindu tungira ibi ni tukona ngai nawe ni tukamuona na tumugeithie na twira ikarira ihare githuri ni gaicura hemu kana mukomere hau tondu muciana ciakwa na ni murutete wira mwega sex ni kindu kiria kiombirwo githaka muno thiini wa thi ni tariri wina kanyo wina mucie muthaka gaka mucie muthaka ugacoka ka guthi guikara ku ogwo mundu ucio urauga ni boring no nyende kumutariria ndimwira ati gutiri kindu thiini wa thi githaka ta sex na ndifati gukorwo boring na boring ino ni ndireciria atiriri ni tondu ringi he uria wiciragia ubatie gwika riu ndenda guthie ndorereirie he uria wiciragia he angore wiciragia niwe ibatie guikarwo no kiria wakora ukagithie ukehari ugacoka thie ungirogaruke ucenjie ngoyo ukambia kuga shindwe katika jina la Yesu shindwe Saitani asidwe na Mungu. Number 2 environment nirarikana show ria twekire ya the 5 senses ili ufatariete ku engage indiria urahaririria mundu waku kuona na kimwiri twaugire maitho tukikigo thonde kohoro wa bedroom na tomuhaka sex ikirwo bedroom ini ketambe twehere hau show ino nitwa but then nitwa weheria ndo bedroom miroreri Daisy ndirenda hingure maitho utige gukorwo bedroom riu ndirenda ukorwo na hau nja riko ruguru ore rege ndogira ruguru ore iyo na kagasi ni kareka mekondu mangiru kwa iguru wakori no meke undu giteine farafara-ine you are speaking now anywhere everywhere ni tondu riri undu uyu ri tugire ni wendaga nginya adventure tigo adventure no ruturariria muthenya wa muthenya na riu ngwenda gucokia na thutha ngurorie ngwire nguririkanie ria ndakwirire muthuri agikara muthuri ni riri ni ari adventure na teka tu itana kijahe muthuri ketoka bucokie gwikihi kinini ni kiendete gutinda gikirutania indo gicoka na niki tondu kiendaga undu gutinda kuguo nake muthuri endaga umuthi agakorwa na karo umuthi na shoulder rucio ndari kindu rucio rungi eko mandu rucio rungi ena gikuo kiraihu rucio rungi nginya yani mundu ucio ni atwikaga niona nekenaga ni twikaga ni engijagwo na kiu nikio gikenagia muthuri ni tondu ombitwo being ya kwenda kumenya hana haria no angikimenyera gitishati kiria gacagenge ni ng'ombe amenyera gistocking kiria amenyera style imwe because you guys mubitwo mwe kiria mwe very adventurous mutumia ni gwitwa twetu andu kana henio ni mundu serious
ona kana henio ni mundu ati ko mundu wendaga uguo sawa tuikare tucoke itago missionary inakuanga missionary ndakarikiria mathomo so ona mutumia ni gwitua tutendaga ni tondu ndakwiria ati ni tubundithitio atiriri ati mutumia thini wa society ri ndabati gukorwo akeria uhoro wa sex nikio kwina andu maratwirorera amwe makauga inyuĩ muri aturiku muno muri wina wana muingi muno muri ananu niki ni tondu riri twitikitio society ni wa mbere mararigwo we mundurume na ndi mutumia na turaria uhoro wa sex utiri undu ucio ni hena andu maragiika ni uhoro ucio magakinya mageciria atiri ati tuikaraga no ithuĩ tukaga haha wira na turi andu agima tumenyaga uria twikaga so tondu mutumia ni erirwo ni society ndakanarie ri nikio aingi matetĩkagĩra kuga uria endete uria witikite uria wina awareness area yo uria witikirite mwiri wake uria uri ni akinyaga handu agakinya ageka style ingi arikio ngimuria arikia yuragia ingwikarite ate maguru macio makinyire ate na kundu we so and it is very encouraging uigua nginya kenete waririkana nginya gymnastics iria wikire nayo witiaga so tutuaga atiri tutibatie kwari undu uyu kana ndirenda uguo ndikwenda kana gutuike ringi atumia atiri ni sexual beings cia ukenia arume yes no he ungi maranjiriria atiriri ati sex styles icio ri kana uguo adventure yo ri maiguaga temo maraya ni ro igua ndamaikora uguo kana gathie muthuri agakwira atiri ni ndageria gwika mutumia wakwa style ingi cihana uguo ajitamu onjuragia uramenyeire ku maraya uyu sijui nini but you see togire atiriri wa mbere partner waku should be your friend sindio na tondu your friends you talk na muka explore exploration niwe tumaga nginya ona kiko gikoro kiagirira tondu tugire atiriri uhoro wa sex ti uhoro wa physical uhoro wa sex na togo tuiguga tugiturika uhoro wa sex ti wa guita kana guita ni tuweka atia urikaraga ndi muhoroku njira ahoroku tondu ni okay atiriri maundu matogire ni Ngai wombire na ne ambire honoki na kiumbira andu othe no ndire muhonoku ndigwite na ndicokete na thutha ona ndu muingite twambe tucokire ngatho ki explainaga ri hari aigire kiga kiu ri niguo ikarite undu mwega undu no kiubo ra mbere undu utiri undu itangigarurika ama we so point you materially wona wa togire te sex ti wita kana wita ni ati kindu kimwe it is emotional physical psychological environmental yani undu ucio ukoragwo wi process it is actually a process to thame theria ya kwiraga atiriri ati sex ni giko kiu ati ndagika icio igire ithatu iyo ti sex nati like to tie kumita sex actually tumitariri intimacy ni hari difference ya sex na intimacy intimacy ri kwi mithemba inana na ndiri ukaha guthomithie mithemba inana intimacy emotional intimacy spiritual intimacy indo cio ciothe ni ciengajaga cigikinya hau he sex ni physical intimacy intellectual intimacy indo cio ciothe ni turigia na cio ya guthomithia atiriri intimacy no ri na connection ino yanyu ri ikoragwo mithemba igana kwi mithemba inana so hindira turari uhoro wa sex jenda we mundu renda twambe tuthamie mwiroreri witu abehere wa mbere urire tu aherhere ati bedroom wa gatatu ehere missionary ria tukugite atige kwi restrict atige kwioha kuga ati no ithirio kana no ithirio uguo sama wayo yukaga ni undu wa adventure tiko excuse aga mudrume no mudrume uria obitwo angikorwo nikionaga thiete uguo na fara kona kairitu kena turato tuiguru kona thie uguo akona kagakena kero agathie uguo so nenda guthia kionaga indo nyingi I mean ando different angimenyera kindu kimwe angimenyera ngima no ngimurugira ngima na njiru rucini na njina hwaini na rucio no keri ni kunoga gatiguo na rimwe unfortunately nikiona rimwe ni auma ni athii na kuja gucaria kindu kingi mo kigitriga testosterone na adrenaline hormone ni hormone ri tumaga ukorwo we daring ukorwo kendo ndu mweru ukorwo iyo niyo koguo ni wathia gucaririria na ku rimwe na ni athia gucagotha muhiki uria aramenya ndangiona nigetha tu aigwe ni mundu rume adrenaline iyo matonirikana I agree with you hena uga muhikira maingi munyita mademutamure you know na no athie no na tu akirathi giaku no uthi wa mweni aya gwitikira ri ukarika
uthi wambie because you are hunters tupe uguo niguo andu ingi makoretwo magiteceka yes ikoragwo i hunting na ugithie hunter ri mundu ri uthia hunting actually this is the example ikoragwo i hunting mundu uthia hunting ri angithioneka kathia karoka gaikara hau gakamurora uguo ri ana ndetikaga engage no ariteng'eria karwaru agateng'era agathie akaratha akora akaga that is how it should be uguo niguo mundrumeri ariaga indo cia thithino yake tora ria kirubirwo kure na kindu ndogeire how no aigiria by the way erirwo ariaga indo cia tondu nakio ugatiri urigo atiri mundrume uyu ri ena muhiki gwake acoke the kwa athiungi na no rahuthira mbeca ciake na kiu athi gwetha neki atigego ni kumatha ni adventure ona kuona mutumia neke muthuri waku akiruma kindu anogere akumathage umuthi we ugokira wikaire tukehoga miaka 16 rigwa kindu gitagwo andu aria meroragira ma movie na kiri ni maiguaga riri sitagwo ta act no ukewe kaire tu dress ta kaire tu gasukuru rire ringi ukuwika nurse nigetha ucenjie fantasy nigetha ucenjie adventure yo so kira turauga haha na ndi turenda kwariria muno andu acio me hau kihiko-ini aria maikarite na aria mereciria ni kawaida ni manoganirie do you know umuthi uthie ndrenda mundu ambe amenye ku invest wa mbere u invest na we mwene ngwenda kwambiriria muthuri kwambiriria na mutumia njoke thihe muthuri tiguo mutumia ri tutireka wothe ni tondu wa muthuri waku na tweherie mentality yo ati nginya sex twiciragia wikaga uguo ni undu wa mundu ucio ungi no it should be about you na ni mwendaga na ni tuinde mwendaga tiga igutukua uguo na ni tuwe na ni oikaine thi yothe na ona matuine na gutiri mundu tendete mundu othe ndiendete ai nginya kahari yo ratu ya video yes but that is very true na kwena ndu mendelenda kuigwa tukiuga but that is how it is so tiga maundu ma turenda gutariria muthenya wa muthiri tiga gutua ni ma mundu tiga gwikira mundu ucio na ti ngoma wikire we mwene so ndauga atiriri kwamba kwiiga wega we ni oi na ni twaritie cui-ini ingi tukerana atiriri kwi mundu menina thidia kwi ndatumirwo kiama ni mundu rume ungi akinjira ati we onaga nginya angawigi aka imagine ule anunga uru akamba agatwika turned off nake anjirie ni ndwara o mundu ni ari kindu giake by the way ithuka ikengwe tondu ni ndi mundu rumeri ungiwe mutumia uranunga wega acoke akorwe mutheru hau niho nguthiaga sense ya smell tathi haya tathi tondu ni riu ndi hondi nginyira ndi mbere kamundu nginya wahinga maitho tondu kamunungu kauga kugucagiriria uguo na ngaiti mukigu kogwa investment ya mbere ni riri hygiene tathera madam na mundurume tondu na rume thidia kuri ni maraiga batumia ni maranjira wathera ri to mwaka uhake perfume ati icio cina goro thidia kunire ka rose water karia gaitwi thidi kuonagia ka deodorant we uthondeke guku gu ni ndu wa thiginoi thidi kuonagia ugaikaraga ona he mundu mbaithio uranyandikire aranjira ati ndimwire ngurie ati wihaka maguta mariku tondu ni onyorokete muno ati na ria arenda kunyorokaga uguo ni kwanurana ngai were kwanurana najie bai najie kiri ire ngiohea itagwate paputi kombucha na kombucha by the way yes ashawaganda na prunas kwisha we no wero wagira di ucoke uthie rutungatane ndagucokeria kiria so thera kamunungu kau attract the sense of smell ona haria riria murathie ugithie ona ugithie ringi urathie mundu aroka gukuhimbiria ri akuhimbiria ha kanungirirwo wega kiu ni kindu kingi njira atumia nyona magika spray magika perfumes uguo ikira haha angikorwo ni perfume tegũthũkĩra ngingo itegũthũkĩra skin haha nigetha riria rikuhimbirio ri arikatia haha handu hangi ni haha wikagira haha nyundu wake haha tutige gwikira guku tondu guku ri ni kwina andu marathi makagia nginya infections guku ni gwikira ma perfumes guku tondu wekira skin acoka wa hinga uguo urugari woka wa huthukia riu haha ri riria turihutania riria ringeithia ni riu no urithi na kamunungu kau ndakutia na ni uri wamenya ati mundu uria wendete ri thari ungithio hagi mundu uria wendete utigwo na perfume yake ri utinda gwika ni uri kwaja andu marandeti mundu igwa gutinda tuna kamunungu ka mundu ucio so to invest in that way na njiraga mundu atiriri o muthuri na mutumia tiga gukorwo na munungo omwe tondu tuga ni adventure ndeti adventure turacaria wamenya na munungo omwe nginya ni ukinya handu kamenyaga ucio ni karora hituka
Umuthi hituka ona kuria niguo kinya andu ndamenyerire caria tuminungu tutatu different tutatu umuthi ukanungo areciritie ni akumenyera ningi ukagarura uguo tu ni ngona tu perfume tu tuna different na ni ndikaruta kinya ndakorora ni uhoro ucio twakuhaka haha uguo na haha uthio ndikihaka karoswata ngihaka tumaguta twathio twakunyorokia ga sweet almond kana karosip aya ndigukihaka ka deodorant haha na ni ndikindu gitagwo body splash body splash na happy vagina na happy vagina kuria uguo ndithondeka kuria niguthondeka kundu guothe adventure iyo niyo na ruwe wona waikara uguo ri we niwe wethondeka ndu nethondekera partner waku no ka wethondekera partner waku asa na kiagoka gatwika excited so ikaro gicenjagia uikaro kendete nawe ri ugaikaraga gakothi no gwika atia no kwagira ndamurano yakinya tua kuthie waringa na nyo ngothi yaku igathera uguo waiga ndakwirire riria murathie gukorwo na sex mugakorwo na murutaga hormone itagwo oxytocin itumaga ngothi yanyu ithere mukaruta dopamine ya gikeno mugatuma muka relax mugatia guturwo ni migongo mugatia guturwo ni marungo na ku andu a migongo no kwarora na mekwarora migongo tie kuroga kwina andu maraturwo mugongo ni tondu wa gugu mena pressure within na no athie arutirwo wira mutheru ngothe ikonyo tiga ngothe ikonyo aya kwina andu mokaga kwina client ungi ukandi muthikiririe menye uyu ndari na thina we ni ngothe nayo ndekwira ndainuka uthio nywe mai warikia kunywa mai kagwa hau ni dawa andu aria batari andu bekaga atia ngai ni tukumuhoya kama ni ndai ona ni ndaigua thatu ona kwina andu makoretwo magitira me Saudi abarigwo megwika atia inyetererai ngai na muthenya wanyu no uriuka muthenya ucio na no muricoka guku kei tutwarithangire mugatukorerera tuthiangite tigabere ya atiriri mutigikigaya ndugikigaya mbia ai ui no kigaye maundu kigaye maita mere no tumwendete tu ni tumuhoyagira no muriuka so ni twathondeka kamunungo twathocokeri kindu gia keri ki adventure rio ngika niyo ndirakwira ya riri tia gwikiraga makuo mamwe o riu ni kuri ingi citagwo lingerie ni wi lingerie ni asa ndiwe ngukwira ati ndika ni kabisa ngugucariria lingerie ni ndwe lingerie iguragwo dukaine nika kathurwari na kana rimwe na kabara kana rimwe gatire na kanyamu kahana takaneti keragwo atiriri he mundu ndaiguire akiuga ati ni torona kindu na titorona kindu ugacumikio guoi ni torona uguo ni rona tenjaga na titenjaga igatuma akiri icio cituike very cirenda kumenya na kiu ndirona ta ndirona na ndirona ni kiu so nikyo itagwo lingerie ya go trigger mind kagwikagirwo ni ganginya ku riu tigana tiriria mukiri na mwendo waku kakirika ndungigithi na koja no hena andu ndirona thiku ici marekira nguo na gukunjokaria uyu wino ni atoro kana ni anaku lingerie rucio ningi ugokira ukiraga kuka dress keho gakuhi akoni muthena kegekira ka box kega mugaikara teithua rumeithu no tugucagirio ni kuona yes we what we see muhiki tu kuona uguo ngai yes mundu arika ni muhonoku arikitie kuhia wari kingugaga wi Jehova no atakire kwihia akoro ni mundu waku ko ni mundu no kuona ni bahau akihituka especially riu tuika baikara kasi uyu kaugaga sorry ukareka ngai ni ndahera no riu ri kanyamo kau no kega oh my god yes so rere mwe visual beings you have visual beings na mugienda mutingita gucenjia biology yo dikio ni kigatumire ngai ekiogo na tutikumuria kiuria hena gitumi kire gatumire kiogo so visual beings ugathondeka mwiri ucio waku ri no wao nugia wega wagacoka korwo ni hatwarithie no ikacwire twekire maguta uri ungeni na maguta maya utige kwirekereria mani tiga kwirekereria kindu kiria arona kiugia okeni na ndirakwe ru horo tutirari horo wa mundu mena mutumia ona ithu ni twendete kuona kindu kiega tunyihe matamaya reni tuhana Vasco da Gama gai ruwe taiba wakora mundu erekereirie aranunga uru ena materu mahana uguo ndajaga njuiri mundu ucio no mwende ndakinyaga magego so tutirari horo wa mutumia turari ona muthuri both just maintain yourself wikale wi mundu wega smart wikire gakuo kega wika ona ko ni gakuru kahurwo tiga kuo kahore kuguo tigo so iyo niyo adventure ya ugika number 3 to
tucenjie environment kwanja hau ni ho muno ri kwanja hau ni ho muno environment ma tutuire ati riu no bedroom ngaki gutiri mundu mangi kuma mangi ni waga ona gitanda-ini ungithiurore hacorete tumundu twiri riu tondu andu ni mamenyerire he haria yani nginya mattress yo ndigarũranagio kana mugarũre gitanda kiu mukiunanie mugarũrũkanie era riba de bora kituikara handu waiguaga utuku thaa kenda gitanda nikio wonaga riri bedroom ri haha thi wa gitanda ni haigagwo kamat carpet atikoragwo gega kuranga ni gaki nduru wamenya ni gaki he ndukenjire no gatio ni gakukigemia no rimwe mutiume gitanda iguru mutigwe hau thi yes ukandurana mutikoe kamati kau mutware hale murango-ini mutwike ninyue koji ka murango ati mundu angikia tithikare na iyo hena indo twikagira bedroom tugeciria ni cia decorations no mwethe ga sturu gakinya iguru guo nikio nginya bedroom ni kuri ga sturu waku gutire ga sturu ni kuri wako geka kauli no kanyitwo getagwo cina tabu kana igu kau ni konjigagira mabuku ni ga sturu gakwa ni gakuigira mabuku ayu kau no kanyite oguo mwe no akinye oguo kayora menyerete ndiro Dana wena experience aya kisicio tu environment ya bedroom toga matino tia ni adventure tureka mutithi hau gicicio-ini wironanagire ndonire kwira andu angiaga rora ruthingo-ini riu agakinya oguo akanyitithio adventure nginya ruthingo-ini yes nginya ndirica-ini murango yani tutige guikara ta uguo ne maundu ta macio nimo muririkanaga rimwe mugatheka muririkana mukauga no ikamumenyore kana mwarikia mukorani tuguikarite atia mukageri gwiciria mutingihota mugatheka yani you are making your family so interesting guikaraga ati uguo nginya mutiriga story teu no kuku andu mataragia uhoro wa sex yao andu mataragia no angithi kwaria umwe ngambia kuhoya wena mundu anyandikire ka message ati o mendaga gukorwo maki have sex ringi na muthuri wake utuku thaa kenda rugiri-ini ati ciana ciito rugiri-ini riu ati tondu hao hena kanyeki ri mendaga karugiri-ini riu kuu uguo ikimbuke ngioka utuku riu guthukia muno riimba akahituka hau onyua akamuritha njeri nani wega uguo by the way ona kamati gaka ka bedroom mugitwara no ataru kwena mweri uguo au nja na mweri kindu kiega mugaikara wega yani tutige guikaraga boring na twauga point ya gwika uguo ni muri ona nginya content ya kwaraniria mugatheka mukera na mani hau maithu tutiri mutwe mwe na ngiye muteithia bafu of course bafu no kwenda manjiria matingi thambanira niki ndiwe ugidagicejia nguo mbere ya muthuri kana mbere ya mutumia which is sad no bafu kiri wega mugathi mugethamba wenga ugakumutho gaheka rwimbo karaithirwo ni riri ngakuruga wa wanjiko thwa na nie nguthwe tuthuane wendo wisama waigua kamwitho na hau thutha ngaguthwa nayo gathwa the same way body bafu kumutha tengeneza mugongo na mimi natengeneza mugongo hau noho maundu megwika atia kwanja bafu agakirikia kanyamu kega muno no wega gugiciria riu hau na experience tiora experience tondu na experience ndinayo ndinayo ni urukwaria mbere ya Ngai ka bafu bafu riko wi haha ugitinangia gatunguru mundu wakwa goka kugambia twa uspank na ukuthutha tondu niki akiri ciake mukihituka uguo mukiruta riu ukiruga ngima nake gukuthutha kahena thina hatire thina ati kuithio raithia na ti mundu wene na ni mundu waku can this really happen na ngima no yanyu ni muriria uwe yaga kuhia ri ndo nyi muriria ati can this happen you know adu marona tali story turari adu no tali mwikirira it happens there are couples who enjoy life yes
na menda tumaheane wĩira niĩ nĩ njũĩ mekuo na no korwo maitu no acio no korwo tũrĩ o hau ona hena andũ ena mũndũ igĩ atĩ arenda tũmũrehe haha atarĩrie andũ ũhoro ũrĩa matamũranaga. Yes, it is okay. No na swimming pool no swimming pool mutithie muthambire o ku you know Ndamurano anyu mwe honeymoon na ku Mombasa kamwambie ati no mwe honeymoon no muthire gitanda ku ndinauga swimming pool ile ndo magekage oguo no iria-ini ku na ku yani I'm just trying to show you it shouldn't be as long as ureka ndurathukia thamiri yaku na ndurekira go in public to ningi ni ukinyitwo ni thigari ndungithii Uhuru Park wanjie gwika uguo ni ukunyitwo by the way it's against the law e gari ni the mundu to wake adventure na gari ni yes muthiete uguo muthite road trip mukera na ehe kado ena na raige to bakageithania yes mukageithania na riu giti kia mbere gia kirema muticoke gia thutha kana buti na gari anyu mwikire tilt te buti kwa meligo kana keri iguru yani it should be interesting tutige mitugo eno ya riri so wona wethondeka na neo ni investment ndakwira atiriri ndirathondeka tu ngothi yaku nginya mohindi maku nginya minoga yaku nginya maitho maku gukenga nginya ki uhoro uyu wothe ni ukaragwo giteithio ni uhoro uyu so ndureka uguo nigetha uteithie mundu ucio niki tugire atiriri uhoro uyu uri nduko wa mundu umwe koguo wewe wiciragia ni mundu ucio ngirateithia kana ni ucio ngiraheria ri sorry muno ni ndakwiri ni ndatuire itua ni ndirikenagira hakwa na ngeyaria na ngauga ta ikaikoroka ta babata tacoka na rugongo nginya ngoro yakwa ikene mwiri wakwa ukene na njiganire ni ndatigire kuga gikeno giakwa tiki handu hangi komundo ai togino why we mwanoku we should enjoy this life because kwina maundu tagathi gwika iguru no nginya tumekire guku thi muno tukiambiriria cio ici ri twathondeki twakorithia andu mena vagina ciranunga twakorithia andu mena infections ya UTI tuthiite tumathondekete turagia feedback njega muno so riu tutirariria acio andu ni mahonete riu turahonia mwena uyu ungi andu ni ma adventure unajua uhoro wa no wa missionary ati na muthuri na mutumia no mukomanire munyitane uguo ai na hindi yo ni manyandikagira message ukwira ukaga hau ageka uria areka kaumaga thira ndanajariria ndaneka ate ndanahutia ndaneka ate just that narikia kagaruka uguo na kangorota nagathi na mbere na ni undu wina kieha very sad, it's very sad but maundu maya ni mathaka na ni maundu mega na ni maundu tubati gukorwo tugikate tugikenerera undu ndumbitwo wi wa kieha na ndakuria matu-ini ndireciria ni wakwa no horo uyu tiukorwo kau ni araika tharini araika bara Mikaeli andu bakwa bagicirithio kau no kugoca so reke itwikire riri tukenere thino and it's not let's people adventure yes na tiwaganu na tutige gutua atiriri ehe nie ucio na muthuri waku kana mutumia waku kana partner waku agika akwira ni enda ku explore tio tindogikinyira ati angarerirwo nu kana aronirwo nu ndukene ni meraria na muthenya mwe ni uri ko tuthomithio horo bigi wa kindu gitagwo styles the sex positions nigetha hiyo cyo igekirwo riu iyo tuwekana ithueri tutingikana mundu aukana wake nitiguo riu tugerie riu tuonani kana tugeka atia kana tuweke seminar ya andu agima seminar ya andu agima andu moke mathomithio horo wa kunyita giti horo wa kuingira rungu ruriri kwanje ya kameko iguru rio gatuoria ara ya mundu akiruga ngima ni sawa ni kidikiri tata ndari thoni ona kirira-ini kia ugikuyu mundu atumagirwo mwiri tu atumagirwo tata we athia kamwiki atia na nikio ndiretirwo tata wa murana ndiretika ndinakora ndirari handu mathiko-ini uri ndirite haria irima-ini ndirite mundu arokaranga ithika tata wa murio irugi tata so ndi tata na tata ndagi nitukaria na ndio metaga Lucky Miles rim Lucky Miles Adventures nitukumera matutware kundu kumwe tuko ta Mombasa kana ringi kundu Masai Mara ngetha tute guthira no gaturikanie mwirori ni ati Lucky Miles ni maragutwara hori
holiday yes we urenda gukorwo githie guceria ciana ciaku gucera family yaku na ningi nyumu nja ya buri no wenda gukorwo kihira mamu wanyu ga trip ningi mutware handu we ndurabatara gukorwo ina stress macio me mothe urabatara gukorwo ukieri na Lucky Miles nigetha makorwo magikubukira mukawa makubukire kuria muguthie ona wenda muthie nja ya buri kana yaku Lucky Miles ni meguteithiria gutigira maundu macio na njo ni tukwaria nao nigetha tubange muthenya umwe tuthie so ya mubatha kanjira no twike practical not nie nawe ni sawa riu ri no ithu tuli ahonoku ni ndi muhonoku ai muhonoku so ni wega tuthie tugibanga nigetha gutigira ati feedback ni njega andu ni marakena and we want to appreciate everybody uri ukoretwo agitusupport ginya hau tukinyite uguo umuthi tutikamahe to nyingi ni tukinyie hau no wega ndi magwetere horo wa Lucky Miles nigetha turikiririe aria maturehire muthenya umuthi Lucky Miles Adventures ni marakorwo magutwara kundu ngurani tondu wa Christmas andu ni marehari nigetha tondu wa guthie destination ngurani maguteithiriria ukorwo kibuku nigetha stress tuike cia guthira taru birthday yakwa ni ya mweri 29 December taru ya mweri 29 December ni ukwaria nao makubukire wenda gwathie Diani Maridi wenda guthie Kimende kana Matara okuria mwenda na mbeyo iho kwina andu aria mareka hiki ni jino season ya mohiki ni mwenda guthie honeymoon ni mekumutara no magutare mekawa ire guthie no most of us we do not know magutare mekawa ire kungithie ni kukwega kwa guthie holiday ni wenda guthie bururi-ini wa Kenya uguo na kwina ndogi message guthie Dubai ni expensive it is not expensive ona mutaki ni na 200 na adventure no twagweta ri hau haha ni munta mere atiriri twandu honeymoon mangitwara na out ona we gikioya mundu waku mutware muthie handu uguo mukaexplore urathukia mbeca tondu ni kiathiti mundu waku ni mundu waku wendete muthie riu exploration no ataru ucio urakwira mena ciana kuguo mathia karugiri-ini utuku mwathie mukuhinga maitho mwire Lucky Miles mamutware mwathi mombatha mwenda kuga bu mwenda gukaya mwenda gwika atia you do it mugacoka guku na memories ingi njega so haha ni munihega no maririkanie nginya ayangi no mariukie ki no mariukie uguo kwanja mangikorwo magithie kundu ta Mombatha rigi kana kundu Masai Mara ri makuite ka asawa gandari kana haria ndirari weekend ino karari ku we eto alira mundu mukeru hara ithiru gutira maundu maratugia Ewe mundu akuya shawaganda na kaprunas Lucky Miles na kamasajoel yes wenu ino bagi ugo paki tondu ni thidi amati kubukagira ginya ndege na leo kubekira ginya ndege kuri guothe renda bata ukorwo githie namba ya thimu ni 0768 070 583 ni ukoraniria hamwe na email ni rahetuka thiini wa gicicio-ini kiu nditu ici ingi ciothe ni urakorwo kiheo ni moi witu wa bico gwitwo Kahari na Kahari ni tumugweta maita maingi muno ni turi encourage okay mweno uyu nigetha agitugeithie riu ri ndugie horo ewe mwiroreri witu aikoragwo niguo mukeru na ningi thinga gikere ndrona nginya ndaigua wega ene mwiroreri witu thengio muno kuma ngoro-ini gitina turauga thengio ni ndita Karo your health coach ni mukoretwo mugituhe feedback ni turacokia ngatho ni tondu tiga feedback ona maundu mangi mukoretwo mugituthomithia kwina aria matwandikagira magatwira hana ni muraugire ona ndirenda muongongerere undu uyu kana murutarute undu uyu na ni tukenaga hindi ria ciothe mwatuhe feedback thutha wacio kwina aria maikoretwo makiandika message na ndirenda kugereikia ndirenda gukwira atiriri ni njugaga kaingi ati ni wega unyandikire message no uririkane ati ndikoragwo thimu-ini yakwa o tha icio kwina andu marakinya handu makarakara ati ndiracokia hau no ungitwirie wike utwiria waku njukagira rucini kana tha iria nguona ngacokia message icio ihinda riria riagiriire akorwo ndiri hakuhe ni nguheaga namba ya Beti ona kana ya Wangeci na andu acio ni maguteithagia gucokia ciuria icio so ni thengio ni kwandika message icio na ndukanoge ni guciandika aria maratwandikira haha below the wa video kwina aria mandikaga ni tutikaga point icio na nuona ni tukaga tugacokia ciuria icio ndukanoge ni gucomment ndukanoge ni gushare ndukanoge ona hanini na natwatungana barabara-ini ndukanoge ni gutugeithia tondu turatungana nawe ndirathiete handu ndiraria ranji wega ngithie kuma ndirakora kumbe hoteli iyo ĩ kũu thĩ mwena wa Thika othe ni matwĩroragira na marakenire muno na kuguo tugakenuka muno ria mwatugeithia mwatu celebrate haria Facebook mukoretwo mugiturumirira uthie Facebook Karo your health coach uthie
Twitter Carol your health coach, uthie Instagram Carol your health coach, na YouTube ndukariganirwo go subscribe, ko like, go share na go comment. Na nĩ thengio nĩ tondũ nginya wa andũ arĩa makoretwo magĩtwĩta seminar gwĩciria ta wiki igĩrĩ thiru turarĩ na kanitha wa Catholic wa CWA wa Kibo, nĩ turabanga gũthiĩ CWA other meetings, Women's Guild nĩ matwĩtĩte, yani timetable itu ihana ũũ. Thengio nĩ gũtwĩta masemina macio, thengio nĩ gũtwĩta kĩama-inĩ kĩanyu chama, thengio nĩ athuri a kĩama kũrĩa Kiambu arĩa manjĩtĩte na ngathiĩ tũgakorwo tũkĩaranĩria nao. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Kama kawaida nĩ ngenaga ngĩmũthomithia na inyuĩ mũgĩthomithia nĩgetha tũthome hamwe, nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa metagwo sexual and reproductive health, twaragia sararũkũ, nĩgetha tũhote gũteithia mũndũ ũcio ũkirĩte ũguo na agekunderia ũndũ ũcio na ageciria ũndũ ũyũ ndũbatiĩ kwario. So nĩ tũkenaga mũno, of course you can tell niĩ nĩ ngenaga muno hindi tureka uguo. Andu a diaspora, thank you muno. Andu imukoretwo mugitwandikira mugitu support, thank you so much. Ngai amurathime na nginya hindi wengi ni ndiretikia ni tukonana na tugakorwo na topic ingi. Ungĩkorwo hena topic ũngĩenda twarĩrĩrie ya sexual and reproductive health, feel free wandikire ngugi kana unyandikire message 0711 621563 0711 621563 na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũgagĩcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtwarana ithuĩ tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maũndũ maya mothe tũkorwo tũkĩaria nĩ maũndũ ma gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra. Kwĩna andũ angĩ makoretwo matigũkena na kwĩna angĩ marakena. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya we ũkoretwo gũtũsupport nginya tũkinyĩte, tũgũcokeria ngatho. Nĩ nambe ũkorwo ũkĩnyitana hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũsubscribe. Tũguo tũraigania atĩ nambe na kwarĩria Karo, subscribe thĩinĩ wa channel yake, mũkorwo mũkĩaranĩria nĩgetha tũgũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya. Nĩ nambe ũkorwo comment, ũgĩsubscribe na ũgĩshare na ngĩra hingo ciothe gũsubscribe na comment ũtikĩ ndũrarĩhio. Na no woe thimũ ya mũrata waku subscribe, twethene tuingĩhe nĩgetha nyũmba ĩno ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩararama. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ Tongo wa Kara James, mũmbui wa mbara ya marigũ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nawe wanyona.